Aikari a itura ria Mutuma wa ndini ya Inoi kaunti-ini ya Kirinyaga matingihithire gikeno kiao makiamukira gavana wa iguru uria ukoretwo icera-ini ria uthii wa na mbere wa ndini ciothe cia Kirinyaga. Waiguru ambiriirie na kuririkania atongoria othe kwamba gutungatira muingi na matiganirie uteti wa githurano kia mwaka wa 2027. Twe kahinda ka wira tutire kahinda ga siasa no gage kwe githurano mwaka uyu kwena githurano kingi ni mwaka uyu roka koguo twe kahinda gaki na siasa cia Kenya ni icenjetie agicukuma waga ni njeju siasa ni njekete atia ni njeju. Waiguru ni okiriirie aria makoretwo makihura tabera cia uthii wa na mbere cia thirikari ya kaunti akiuga ndari na mahinda ma gucokaniria nao kuona ari wira-ini wa kuhingia ciĩranĩro iria ereire muingi wa Kirinyaga. Ni undu governor ena county assembly na county assembly o member ena kuria umite ward na narora kwao uria kuhuana kana uria iyo tugaga gicugu uria gutari sindio na arora ona thina ni ahuragira thimu akauga governor mwena uyu na mwena uyu nundu tire kahira gake ga siasa. Hindi ya icera riri Waiguru athiete na mbere na kugacirithia mathomo ma nathari kuria heanite uniform hamwe na mabuku na ECD uniform icio turaheana we ciana ciana 381 ECD. Hari mwena wa utambia wa mai aikari ni mamukirite miberethi ya utambia wa mai Waiguru akiuga thina wa mai ni wakinya muthia. Ene pipes nao meguku turaheana pipes 638 high density UPV pipes sha project iretwo Mutuma water project. MCA wa Wadino ya Inoi Frederick Maina agitugia tabera iria marehete hamwe na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga guku nake mutongoria wa rege bunge-ini ya Kirinyaga Benson Gahu agitugiria unyitaniri wao na thirikari ya kaunti guku akiranira guthii na mbere na kunyitira gavana Waiguru. Mambo Your Excellency, ni ndina mibango minene muno ya Inoi na miega through your leadership tondu no atonirie na ndira watwirire wira warie nie ndeciragia oboro Inoi hau hange tunyitire gavana witu na tumunyitireire tumuhete tamu igire riu katiba ndirakimwitikiria kurugama na ni turamwira ithuĩ tũrĩ andũ a Kirinyaga tũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtwarĩrĩria tũrorete tukona mũndũ ũrĩa angĩtwarĩrĩria thĩinĩ wa national politics nĩ gavana witũ Ann Mobi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.